Makiaria na andiki a mohoro, ambunge aria manyitaga mbaru mwena wa thirikari ni moritie a Kenya matigetikire kuhuthirwo uru ni ngwataniro ya Azimio la Umoja gutabania mirurungano iria ibangitwo ni ngwataniro ino kaunti-ini mwanya mwanya. Ambunge aya ningi ni moritie Raila Odinga gutiganiria mirurungano iyo kuona ndiri na umithio o wothe kuri bururi. Uma wa ndeto ni ati kiria arageria gucaria ni nuthu mugate no wega ndimwire thirikari ino itu ndiri na nuthu mugate ona tothi ndiri na ni kifinga macio mararehe nigetha turiganirwo ati ni maire bilioni 15 makajia guturehera ati ofisi ya deputy president ni rekerirwo mbeca na ni ofisi iraruta wira koguo Raila Odinga no nginya tukinyire mbeca icio mweire utuku na no nginya tumenye kuria mbeca icio iri. Atongoria ya maugite ihinda ria kambeini ni riathirire na kiria Odinga arabatara ni gwitikira ati ni ahotirwo githurano-ini ithenya-ini ria gutabania mirurungano iria ingicungiriria gutharara gwa thayo wa muingi. Kahinda karia matutichaga ni kahitukire twina thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua, thirikari andu mehangeire magakinya makinyete ina andu taithu maratongoria andu mataguraga guo na matendagirio guoya na ira konere cire ne aratuticha na ero gutire mundu aratuticha ni athi barabara uguo ne gutire mundu kumurio nenda uniform ni tukumugurira no uguo kwero mahitia no ahutie kindu kia mundu. Hamwe no guo moritie minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kwaga gwitikira thayo wa muingi utharario ni amwe a atongoria eyendi matari na matanya ma gutungatira muingi. Tuoka kumwira ona ngiruga iguru kana athie kana agaragare ramini gutire handshake ekuona oru no ahutie mu Kenya, oru no afuje matuka ma a Kenya kana indo cia a Kenya niguo ekumenya ati kwina utongoria guku Kenya. Makinyiriirie gutire iturwa iguthondekwo niguo gwethera andu amwe ite na uguo ni hari bata gwetikira niguo bururi uthie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.